waku mwanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo hinyĩria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo honokia Ngai wakwa nginya tene na tene honokia muoyo wakwa baba tondũ nyumĩtwo thutha nĩ thũ nĩguo marenda kũnina Ngai tũgetĩkĩra Jehova tũthirĩre Eni wega wothe nĩ waku mwanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo hinyĩria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene baba Mwanĩri nĩ waku Ngai nĩ waku baba Jesũ we ũnyendete ngũrĩra harĩ we rĩrĩa mbara nene nowe wa kũhonokia itha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa haleluya nĩguo Jesũ itĩra muoyo baba ikono rĩa rĩoru na arĩa mathũire roho kwa Jesũ honokagia mũrori wa Sky Cable harĩ owe itha wakwa nowe na mũrũ wakwa nowe ikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mũhunjia wakwa ũndorerie thũ ciakwa honokia baba honokia Jesũ honokia mwĩroreri witũ honokia management wega wothe nĩ waku mwanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo njihũria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene Thengio Jesũ nĩwe mwĩhoko witũ o nginyagia tene na tene na hĩndĩ ĩrĩa tuokĩrĩrwo nĩ thũ ahonokagia mĩoyo itũ kũrĩ thũ citũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtũheaga thayũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtũmaga tũkene ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ũtũihũragia hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ anyihanyihĩre na nĩwe tũratangatha mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Bishop Gĩtonga tũkauga Jesũ ũcio ũtwendete ũtũheaga thayũ na mwĩroreri wa Sky Cable twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũtuonete gatiribũ kauma ho Zaitani ndenda handu kare hatugire kwa ngoma na kwao nĩ mariga-inĩ atũtharũrũkĩrie thitima araka waya thitima ciathiĩ waya yuma nenge no nĩ yacokereria thiĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya nĩguo ũtuĩke wa gũtũ search warĩkia gũtũ search twandĩkĩre message ũtwĩre nĩ ũratuona na nĩ tũgũkena nawe ũrĩ hau mĩtambo-inĩ itũ na nĩ ũratũthikĩrĩria ũngĩenda gwĩka mũndũ wega
ona muno ti mbeca uria YouTube Sky Cable TV Kenya subscribe kau gatune tukwiragwo gatue ka buraki amen tondu buraki niyo the world color ya twenda gugituika andu a githemba ta kiu amen ikara mitambo-ini tugukoretwo tukiaririria horo wa thayo ni tondu thayo ni uritwo ni andu aingi mutungati andu matina thayo na ndakorwo ndakwira mutungatiri kinanda giki ni mutahe no wajira thu mutungatiri kinanda giguthie na ici nä ndeto iranjikira kiaha muno niĩ nĩ niĩ ciĩkĩrĩte mũno tondu rĩu gũkĩrigwo Landlord nake rĩ agĩkua kĩnanda na ndũndi wa nyũmba ona ti wa kanitha-inĩ ti wa kanitha ndũĩ kaba wa kanitha-inĩ ũrĩa wĩhaga horo rĩu nĩ wa nyũmba ũyũ na wa horo rĩ nĩ understandable ũyũ nĩ understand ũrĩa mwĩhĩre nĩ wa nyũmba ũrĩa mwĩhĩre rĩ nĩ ũrĩa mwaki wa nyũmba na kaingĩ nĩguo gũthiaga ngaka nyũmba na mahiga ngathiĩ kware na ngoya rũni na ngoya rũni ũcoke ũke ũikare na kaga ku understand atĩrĩrĩ nĩ musimu wa corona na nĩ maratĩire mawĩra na andũ nĩ matete mawĩra na kanitha iracoka andũ matirĩ maracokereria acirika matithiaga ũmũhũragĩra akauga ndigũka na rĩu ndũngĩmwĩka wĩraga kanitha no ũguo kũrũka ũkorwo na andũ matwaragio ona arĩa angĩ manjĩrire atĩ mamahũragĩra makamera tũikĩrie sadaka rĩu makera mũhunjia kĩrĩa wathũkũma ũmũthĩ tũikĩrie koguo rĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũyũ nĩ gĩkinyĩrwo atie nĩ ta ũkĩte harĩ niĩ ndĩna thirĩ waku na nĩ ũyũ ũndũ ũrĩa ingĩka rĩ ndĩna thirĩ waku rĩ nĩ harĩ kĩrĩa mũro ũrĩa ndĩnaguo ũngĩnyingĩrĩria mbia na mũro ũcio ũngĩweheria harĩ nirĩ wa ndiga itarĩ kĩndũ ta makato rĩu mũgambo ũcio twagambia haha nĩkĩo twahũra keyboard nĩgetha mamenye cama wayo Landlord akĩigua tha mamenye cama wayo agĩcokie kĩnanda kanitha-inĩ tondũ rĩu kĩu rĩ nĩkĩo kĩmwĩtagĩra acirika nĩ agacirika agũcoka arute ona agagĩkũrĩha na kĩ Landlord agakũrĩha na kĩ ndũcokie kĩnanda kĩu kĩraruta wĩra wa Ngai keyboard ĩtagĩikaraga gwake keyboard ho nyũmba-inĩ ya Ngai ndĩkoragwo kwa Landlord nyũmba na no kũrarĩrwo ĩ nyũmba tondũ ndenda kũhutia kĩndũ kĩa Ngai koguo nĩ Ngai acogotha akĩrĩ kĩya rogita na mbaitha wĩreke kwĩ Landlord nĩ Ngai ogita Landlord niĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩmwe ndathĩte bengi ĩmwe na ndathiaga nĩ thiaga mabengi tondũ mũndũ wa biacara no ti mothe ũkĩhingũrĩte no ti mothe hingũrĩte rĩu hĩndĩ ndathĩte bengi ĩmwe rĩ nĩ ndamoragia ũhoro wa marũni gũkomba agagĩthiĩte gũkomba ngĩkombaga nĩ kombaga rũni nginya kũrĩa ũtaigĩte nginya kũu nĩ ngo njigĩte nĩ kombaga rũni kũrĩa tũigĩte biacara ici nĩ tũrutaga na ngĩthiĩ bengi ĩmwe ũngombere no ngũkombere nĩ ndĩ na rekondi njega ndĩna rekondi njega nĩthondekete rekondi rĩu ndathire kuo nĩ ndamoragia atĩrĩrĩ rũni rwa kanitha nĩ mũheanaga tarĩu mũndũ akenda gwaka kanitha mũndũ akenda gwĩka kaũndũ gaka ta project makĩnjĩra tũtiheanaga rwa kanitha na nĩ twarũgamire kuma management kuma na igũrũ karĩkĩ kanitha matendaga gũkombithia manjire tondũ wa arĩa andũ makuire a bengi agũtahana aya matahanaga nĩkĩ tondũ marathiĩ kanitha nĩ makombithio mbeca mwĩ kanitha nĩ mwacoka mwaremwo nĩ kũrĩha rĩu andũ aya matũmaga auctioneers rĩ makagĩra keyboard Sunday makagĩra gũgathiomwo mũkũrũ wĩ hau agaturia mau agetana mũtumia wĩ hau ndanamĩa keyboard yakuo nĩkĩ makambia kũhoera andũ arĩkũ acio magathiĩ magaciga mũthenya ũyũ ũngĩ mambagia kũgwo mwaka ũmwe rĩu nginya bengi kĩrĩkanĩra tũgĩcoka gũkombithia kanitha kĩrĩ ona ũngĩgũra kĩwanja na bengi kĩwanja gĩa kanitha na bengi nĩ mwandĩkanagia no mũkorwo mũraka project ĩngĩ tuge rĩngĩ mũragũra kĩwanja mwaka maburoti ma kanitha mũkomborithagie kana wakorwo nayo kanitha rĩ kana thukuru no ũkorwo nayo kanitha okomũrĩra kanitha mũgũrĩrwo nĩ bengi rĩ no ũgũrĩirwo nawe ndũkanarũgamie mwako hau wa kanitha ũtarĩkĩtie gwĩka atĩa tondũ manjire atĩrĩrĩ nĩ mathabu marĩkũ ũreka no tũke kwambia gũtheria kanitha wakĩtwo
tutuoka gutaha no ndoke tuhurire ngengere kanitha atuge ntweria kanitha ndo amone kuriha ndikio tumawone beca kana ndoge kombithio ata wahe kanitha mendaga wahe kindu kingi project ingi makota gutaha koguo ni makona kambango wa gutaha nacio no maratuhe thayo nĩ makome no ũremwo thayo no wagĩre na harĩ andũ angĩ ndĩrenda kũria ũhoro wao haha wĩna gathĩna na nĩ wathiĩ harĩ andũ meĩtaga cairoko acio mathĩnĩtie aingĩ makwĩra atĩrĩrĩ ndehera kĩndũ kĩmwe kĩrũgamĩrĩre mbeca iria ũrenda maita maigana maita matatũ matatũ koguo rĩ we woya kĩndũ kĩrauma mbeca nyingĩ kũrĩ mbia iria ũrakomba na nĩ watwarĩra andũ acio na mbeca iria wakua rĩngĩ nĩ ngiri igĩrĩ na kĩndũ gĩaku kĩngiuma kuma ngiri ithathatũ andũ marakĩenda ũhũrĩrwo mbei ngiri iria igĩrĩ rĩ ũcokaga ũkaremwo nĩ gũcirĩha tondũ ndimenyaga nĩ thĩna ũrĩkũ gatagatĩ-inĩ ka andũ acio rĩ na nĩega tondũ nĩ magĩkwamũraga mũndũ ndimenyaga nĩ thĩna ũrĩkũ ũcokaga ũkoneka ngiri icio igĩrĩ nĩ ũremagwo nĩ kũrĩha wa mbere gĩtũmi rĩ Shylock ti biblical tondũ mwathani erĩte Israeli atĩrĩrĩ matikana kombithia your brother mbeca ũcoke ũmwĩtie interest by the way na nĩwona ngiri ici igĩrĩ ũgĩcokia ũracokia na interest ya wiki iria ũikarĩte nacio wiki cika ũgatwara mbeca iria na iria igĩrĩ ndũkoragwo ũrĩhĩte iria gĩakwa kiuma rĩrĩ nĩ makũhe thayũ kana nĩ thĩna makuongerera nĩ thĩna wongagĩrĩrwo na nĩkĩo njugire ta ũrĩa mwega rĩ nĩ ũheanagwo nĩ Kristo nĩguo thayũ wa Kristo thayũ ũrĩa watũmire akome na merikebi nĩ ĩrahũrwo nĩ makũmbĩ nĩguo na arĩ toro ona nĩguo kĩrio kagĩrio nĩma nĩkĩ kĩratũma wage kũhahũka tondũ thayũ wake ndũrĩ thĩinĩ wa andũ aya ndũrĩ thĩinĩ wa gatarũ gaka thayũ wake warĩ harĩ Ngai na nĩ amenyaga ũrĩa ũmũtũmĩte ndangĩmaneana maĩ-inĩ na nĩkĩo arũgama ũguo rĩ erire rũhuho kira tondũ ena hinya rũgĩathĩka tondũ hinya wake umĩte kũrĩ Ngai na thayũ wake ũheanagwo nĩ Kristo ũguo nĩkĩo tũmawone rĩ no tũkorwo na mathĩna tondũ ithuĩ ndakwĩra atĩ ndakinya tũgateng'erera andũ magatũingĩrĩria thĩna ũngĩ Shylock wathiĩ kũrĩ we rĩ ocandi ũngĩthiĩ harĩa Shylock makoragwo rĩ ũkoraga keyboard cikĩingĩra ona nĩ wandirikania ngoya karogi buku ũgateng'era nako ngakomba ngiri 10 na karogi buku ngacitiga harĩ atumia maiganona ĩndũ kũrĩ gathĩna ũgĩkoragwo nako harĩ gathĩna ũkona kuga atĩrĩrĩ reke neane karogi buku gaka karabatara mbia na karabatara mbeca na ndũrĩ nacio ndũrĩ ũkĩneane kanyamũ karĩa ũkĩrĩ nako nganeana makane ngiri 10 manengera ngiri 10 gũpu ĩmwe yao ĩkoragwo ikibatara kindo kiria kinene ona ti ici 10 makune aca ni makoragwo na roho buetaga mundu wa kuremwo ni kuriha wambe ndũigũ ti ndumĩte kwĩ Ngai ti mũbango wa Ngai ndũthiaga ũkomba indo kũrĩa ngana ngiri icio ngiri cia kutwendi 10 ngegangara nacio ihinda rĩa gũkũrĩha rĩakinya rĩ ndirĩ igaciara amenya ngiri 10 iracie no iciaraga na wiki acio maciciarithagia na wiki ciaciarire igĩkinya ngiri 50 nyũkwa 50 makĩhũrĩra thimũ reke ngũre nĩ thĩna twĩgĩragĩra kaba kwa Ngai mahũrĩra thimũ rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ GoPros nĩ ũronire kana karĩa karagũthirwo nĩ thitima ngĩmera ndĩrakonire tondũ no neighbor nĩ ithuĩ tũratũmire kagũthwo nĩwona matũmana kĩ na nyina rĩ ekĩambu thibitarĩ aimbĩte magũrũ nĩ ithuĩ tũratũma nĩũndũ nĩ aregire na mbia rĩu tikũhahithia nĩ ithuĩ tũratũma nyina aimbe magũrũ nĩ ithuĩ tũratũma thibitarĩ no makĩnengera manjĩrire ti ithuĩ twĩĩtagĩria woka mwena ũngĩ ti ithuĩ twĩĩtagĩria mbeca nĩ tũrĩ athamaki aitũ
mau nĩ majini nĩ tũrĩ athamaki arĩa mekaga atĩa mau nĩ majini matwĩtagĩria mbia ngĩmera niĩ ndirĩ na thĩna na athamaki anyu nĩ anyu rĩu nĩ ndĩo kĩongo Samuel nĩ ũndũ wa kũmenya Jesu mwana wakwa ona ndĩ na gathirĩ no ũreiyũria akĩnjĩra atĩrĩrĩ githĩ nyina ng'ania amgwetaga na rĩtwa tondũ ndakĩmũĩ githĩ ndũĩ arĩ Kĩambu ngĩmwĩra magũrũ maimbĩte nĩ maregete kũhona ngĩmera ona ndĩrarĩ kũmuona mũriũ rĩ nĩwe ũcio nĩ agũthwo nĩ thitima nyina tũramwĩra amenye ũkarigwo atĩrĩ nyina rĩ akũruta mbeca kũne thibitarĩ nyina mwana nĩ akua na nyina thibitarĩ makĩnjikĩria roho wa guoya ngiuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndikũgũra amen na kwaga mbeca rĩ tikuga atĩ ndũrĩ mũhonoku aca nĩ mbeca ndagĩta no mũthenya ũcio na ũrĩa ndathiũrũka gũkũra nyamũga ũrĩa wa Bibilia Johana yenda akona nyamũga atĩ ti mũhonoku tondũ athiũrũrũkaga na no mũnabii warĩ mũnene mũno Israeli ngĩmwĩra mau mothe nĩ ndĩramenya nĩguo akĩnjĩra Rose twakũhe wiki ĩmwe ũkorwo ũcoketie mbeca icio failure to that ngai citũ nĩ ikũgĩra ngĩmwĩra one hĩndĩ rĩu itakwamba kũrĩha nĩgetha nyone ngai icio cianyu ikinyĩtie hinya amen nĩguo ndamwĩrire na ingĩ njinjaca kĩmwanamke weragua kĩmwanaume ngĩmwĩra nĩ wega nĩ wanyumbũrĩra na inyuĩ mwĩna kĩndũ gĩakwa nĩguo githĩ mũtirĩ na logbook yakwa ai ngai icio itarona mwĩna logbook yakwa angĩkorwo nĩ igĩcira na kĩhoto ngĩmwĩra rĩu ona hĩndĩ wa kanyanga waya njũru nĩguo akorwo nĩ ngai iragwĩtĩria rĩ ciĩre cinjĩtie nĩguo nĩ ndetĩkĩra nĩ manjĩtia rĩ niĩ ciĩre cinjĩtie na maroho mau mao metuaga atĩ nĩ magwĩtia no kaĩ nĩ ndaikaikaraga na hahũĩ kwaja kwatu wao ria thitima ona kimurukene giukite ni ndaikaraga na hau riu ri hari uria ngai icio ciakigeririe na style ciacio nigetha citigirire ni ciakenia atumia aria ni ciafirire amen ciafirwo Friday ri mathie kuria kwi ngai icio ri ciamwirire ndi mukuo ati eni nithuramuragire ndari ho tulimua rĩu rĩ thutha wa kĩndũ ta wiki ĩmwe rĩ ngĩhũrĩrwo nĩ mũtumia wĩtagwo Mama Teresa ahũrĩra akĩnjĩra atĩrĩ ngai koroya thimũ na tũrerirwo nĩ ũrakuire aca ti ũyũ werĩtwo arĩa nĩ merirwo rĩu nyina Teresa rĩ aiguire makĩaria makĩo nĩ ũrakuire ĩni akĩrigwo Rose rĩ na ti itherũ ndiĩrĩga kũmũigua reke ngerie namba yake kana nĩ ĩraingĩra akĩhũra akĩigua yaingĩra na ndoya akĩnjĩra nĩ Rose ngĩmwĩra nĩ niĩ ai koro ya thimũ ngĩmũria tondũ nĩkĩ we ndeto ikĩihũrĩte na gũkũ atĩ nĩ ũrakuire ngĩmũria mũkĩnjũraga nguĩte na style ĩrĩkũ aca we gũkũ gũtangathĩtwo ndũrĩ ho rĩu ndamũria no akĩnjĩra ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra mũtumia ũcio ndĩna thirĩ ndangĩoya thimũ aca ndangĩoya ndagĩkuire aona ahũrwo nĩ maroho nĩ hĩndĩ akũnyita aona ahũrwo nĩ maroho ndangĩmĩoya aca ngĩmwandĩkĩra message ngĩmwĩra I am alive kujia pesa yako oh my god na ndio ndire na tiga akĩnjĩra aca ndiye ndikwenda acha yaranyandikira message akaja hapana hiyo pesa sitaki tuliambiwa ulikufa ngemwera siwezi kufa mimi nie ndibesetwo muturire-ine wakwa andu-ine niguo kana ugangai-ine kana ngai icio cianyu niguo nie besetwo ngai-ine uria munene koguo gutie mundu ungi ndute no thi niguo uria wi iguru ataugite thi songe niguo gathire ndarĩhĩirwo nĩ ngai na style ĩyo amen tondũ andu matiroya ndamera maiyĩre mbia rĩ matiraiyĩra tomona nĩ ngai iria ikĩmahĩngĩca mbeca ciorĩire mbeca ikĩũrĩra thank you makwenda matũhahithagio guo nĩ ithuĩ tũkamahahithia ngĩcoka
thutha ta wa wiki imwe ri ngiwaciri kugira kiria giakwa logbook yaku niliwaitia pesa na ngithie na marua to ndandikithirie borithi-ini ndathire borithi-ini ngimera watu ninawaitia na ndio diari ngira borithi ninawaitia pesa zao wamekataa na kuna shida mingi sana za kutumia hizi pesa akijira tumia pesa chana na wao si umewapigia tukiwa hapa amekataa kuchukua endea logbook yako ndathire ndeihoretie na inyoria wa borithi endea pesa logbook yako ndathire ngimwira wekelea logbook yako igithanya mwa ihenya ndajuririe oro wa mbia amen wona gathayo ngiheo ni Jesu ekekuire maruka gutwahithia na majini wagwana ndui maicita ka wagwana ndakomaga ngacoka gukira kurora kandio makwereirie kuoya nginya ina ni ingia ugu ni mbeca tare cia kugura nyukia kwetwo wa kugura ni mbeca cia kugura hatari reke tuge atiriri thayo ya mwega no wa Kristo fio tondu andu aria korwo ndu amenyanite na Ngai ri na ni makora mundu muibu magura ni ithuĩ ri na ni ndamuona thibitari na rĩu nĩ njũra maragiria mũndũ na kwahithia he mũthuri mahahithagia ndanakomba icio na imwe cia ndagatũragĩrwo kawangwarĩ ciarĩ cia gĩthemba kĩu cia gũkombithio atĩ ũrĩhe na interest rĩu ngarĩha na interest ĩrĩa nĩ ũrĩhaga no irĩ ndũrĩ warĩha no mbeca ũrĩhĩte nĩ nyingĩ ũkĩiya wakombi tamaka ũcio nĩguo tũrethera rĩu nĩho hakinyaga handũ gakiuga nja ndatũraga na ndũragwo nake nĩ mũkũrũ ũngĩ hau woete mbeca ciake ni ngiri 4 ngacoka ngĩotenga iraciana 800 harĩ mweri ũgatũra ũrĩhaga iria 800 ũkaina mwaka mũgima na iria wakombete itirĩhĩkaga tondu it is a spirit no ũhĩte maita wakombete 2 na rĩu ũkombete ta 8 rĩu ũrĩte 8 no iria 2 itirĩhĩkaga ndamera marenge it is a spirit roho wa chairo kuniro hotari mwega na ikiao mapagia project ici mena maundu ma daimono ati mbeca makunengera ndukahota kuriha nigetha utuike ngombo nigetha ciugo ihinge mwathani ugia atiriri uria ukombaga ri atuika ngombo ya mumukombithia niguo nona ugatuika ngombo ugutura urihaga mbeca haria ndu yiigire woire uguo roho wa Shylock ni roho wa ngoma na Shylock ni mwathani ugia wite ndukanahure your brother biashara ya kumuhe mbeca umwitagie na interest so no biashara ya gwitia mbeca ukanengera mundu ukamwa rehe ndikogwiri roho mwega na nikyo mbeca ugikomba itirihikaga ona na mari mbeca atia to ni jamani andu mari mbeca atia ugakora mundu ni aragura ngari ya milioni 2 no mbeca cia Shylock akombete 200,000 ni ciarema ndari ya utakuriha ni jamani tina ukaigwa mundu akeje auma mboza kugira ngari ngari ya milioni 2 na nuthu niguo no gikinya ndio biko na horo thimu twe nake agira thro mbeca iria cia Shylock ngiri 200 iria ndarahota kuriha no ngari iria kombete ya milioni 2 na nuthu ni ahotire kuri giki ni kiroho kiriko giki ngiri 200 ndwahota kuriha na ngari ya ngiri 200 milioni 2 na nuthu ni urariha so no cio ntiriri maundu maria makombe mubango wa shaitani wa gutuima thayo wa gutuhe stress riu rucio agetaroraga hariri taroraga kana kuri andu magitwariirie nigetha nani nguthomere kiugo kiria gigutungaiti thiini wa thayo niguo nigetha tugikorwo turi andu makirathimetwo andu arathime turi andu arathime guku turi andu arathime amen guku ni ndirona andu ni maingirite mitambo-ini watu wako kwa mtandao ninawacheki ninaona vizuri sana mundu letwa Prince Robert Karemi mitambo-ini arauga ni aratwirorera Prince Karemi ikaro mitambo-ini mundu gwitwo Prince Karemi Winfred Jeremy arauga mitambo-ini bado ni ndirakuona Ngai wa muoyo akurathime twina mundu letwa Ibrahim Njuguna eka mukunji onake ni aragituona kwa kamukunji amen mitambo-ini sana Ngai wa muoyo akurathime muno ni ndirona mundu ungi ureita Naomi Waithira
Naomi Waithera. Naomi Waithera nake arauga mitambo-ini ni ndirakuona wi mitambo-ini Ngai wa muoyo arogikurathima na gwike maundu mega. Mundu retwo David Mwangi ni ndakuona wi mitambo-ini Ngai wa muoyo akurathime. Peter Wanjohi ekuria Kamukunji. Peter Wanjohi uko ndirahitia ri ni mwanake twanake tuli yuthi twamwitaga Maina Vita. Maina Vita. Na ni mwanake muhonoku wega muno. Arauga endelea kumtumikia Mungu. Amen. Mitambo-ini Ngai wa muoyo akurathime. Amen. Mundu retwo John Paul Kaishi ni murutwo wakwa wa injili. Looking good watu wa Mungu. Hallelujah. John Paul Kaishi kuraga ikundo. Mujirisi ucio hutagia komboka iguru. Nitukumwita. Ucio. Okay, mbukire. Ombokaga agathie metha iguru. Kabisa. Naomi Waithera. We kuria Kabati Pefa. Abarikiwe sana. Arauga ate na ni magoma na gikuo ni ta kindu kimwe na agatheka. Mundu uretwo Samson Masese ni mutungatiri uria uhunjagia githungu ni wa guku gwitu Sky Cable. Hallelujah. Ni ndakuona mitambo-ini mundu uretwo Simon Jabi. City Hotel. City Aigete kiria ta giki uguo nene eroragire Sky Cable TV. Barikiwa sana. Ngai wa muoyo akurathime. Salimia Bishop. Ndirageithika City. Thank you. Pedro Gaspar. Arauga fire. Amen. Kou ni mwaki. Amen. Mundu retwo Angela Ng'ang'a. Angela kwaja ni mpendwa wetu kutoka kule UG. Arauga washing my bishop. Ndiye wake aumete Uganda akaika Kenya arage govio. Aumete Kenya. Aumete Uganda. Akaika Kenya. Akaika Kenya ha Murang'a. Ni mushirika wetu wa Karugia. Thaisi eko. Thaisi ni gukuna Nairobi. But ni mushirika wetu hapa Karugia. Ari mundu retwo etagwo Phineas Jero. Phineas Jero ne nake ni mujiristi. Good work Bishop. Amen. Phineas ni muhunjia witu mwega na muini muno wa nyimbo icirego kwata kawaya ka ati ni nini Bishop kupigwa nayo. Twahuritwo muno ni madam ucio. Ni ara twahuritwo ni Nyambura wahurite ni hwaro iga. Ndahuritwo ndiciite no ndimuhetwo ni mutimia. We ni ahuritwo. Nyambura ni wahurire. Nyambura ura wakuhurite. Twahuritwo nawe kuri mwopi. Kuri mwopi ke turi mwo. Koguo ni arikana wari mugutha. Ndari murime ni Nyambura. Amewahigira kwa watu ria nini. Uno na atale ukari tukaringa ritu. Nyambura. Tona ndigi kahura. Kari kwirutete. No gwezi ndo ihenya riri ari rukena mituki. Afka gakaikite kanini. Gakuruga. Tondu ni twakairaga. Gigo. Ugekora thi. Ona ndio mwe waria mahuritwo. Twana rimwo. Uno akeigwa mutungatiri. Riu ruci witu ri. No nye tuthome kiugo kiria gigutwikira hinya. Nigetha tumenye thaũ ni wa bata. Thiini wa Afilipi 4. Laini 4. Andu moyo ha nginya twana tuinaga. Afilipi 4 muhari wa 4 tuthome nginya 7. Irauga atiriri ikarai mukenete mwi thiini wa Mwathani. Amina. Hingo ciothe na no ngugo ringi ati muikarage mukenete. Tumaga gukiriria kwanyu kumenyeke ni andu othe Mwathani hakuhi guka. Egua. Koguo tigagai gwitanga ni undu ona uriku. No mahoya-ini manyu mothe hoyagai Ngai o kiria mukwenda. Niguo. Mukiruma mukimuthaithaga hingo ciothe o hamwe na kumucokeria ngatho. Naguo thayo wa Ngai uria twari uhoro waguo. Naguo thayo wa Ngai uria utangimenyekana ni andu uria utariĩ ni urikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thiini wa Kristo Jesu. Koguo nginya wina gathire ukaigua uri muhore. Ugakorwo uri muhoreru. Gathire ka ngi. Reke kwe ruci. Nie taru Saturday ri. Twarikia mathiko Thursday. Niguo. Wiki one hare mabundi matwikagira buro kana thiini kura Karugia. Marikia twarikia mathiko ngiuka Friday ri. Dataro budget. Budget ona cio account cia kana ni cia thira. Mbeca ndahetwo ni aratakwa ni ciathira. Mabundi ndatara ni mari na ngiri 10 maranjitia. Hadi yai na ngiri 10 na kindu iretia na mbeca ni thirire. Mwako twabangagira ngiri 30 ukira ngiri 50.
Leo ni reke ngwire no me acirika mari gukuona wihori matirutaga ona ne mehera muga mutungatiri ni murathime muno ara ratanginya Amerika ni agucufurika ni riu na stress ciakwa cia kuma mathiko ni kwambia gucia beci kwa ikuma niguo on Saturday day na stress fio but wikinya mathaa mangi tha wa Kristo ukigia ngimera mabudire kia ina mwarikia ri ona moko itu tumite beci nyino kai beci ni kumukora thimo-ini na mundu hadi angimona na kira giothe gitigarite ni gukuri no ndamro gwitari kindu nduri kindu ni thayo uria ni thayo na nundu wa thayo wa Kristo ri mutimio umwe murata witu wakura Eldoret andu ega muno wa pendwa itu akihura thimu akinjuria ndiraigwa to tari na thayo kiaria ngimwa ti thayo guo ni tumathina twiho tuhanda 1 2 3 niguo akije ciothe cingiuka mbeca cigana aya tugitana akigiuka ngiri kibao na nona ndio urona tubesa ndunjaragiria acha thikiriria twatara tuoka kibao ri ndikuhuragira akinjikia kibao igiria mabundi ngiria hardware na twiko turikitie ndungiririkana na riu ciganagira mumemerekia munene ndindi munene ndio kuona tha wahema na hema kaba thutha hema hera tha wahema riu gona ukiuga atiriri thayo wa Kristo ukinjigana niguo wiki no ri tukira mabundi atiriri hara mathambau ni tugwikira tiles makithara makijane box 11 ngirigwo ni cici kumako na iria ni oninire iya beca ni thirire ngimaba imuino ken turi mweta umuthe rucini ri mutimio ucio ndamba wira ucio no wari kai riu kwa twenda tiles cia mathambahu na twenda box 11 na ka box kamwe 950 atweka mathabu tu wothe beca icio jikiria jathi ugure Radio Duciti. Na tikire cia kigongona. Cia Duciti ni tugutumirwo ni riri. Ni wapendwa. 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 Awe by the way. Wapendwa. Riu ri, gwetha kuga atiriri thayo wa ngoro. Niguo tuma maundu moneke. Ndamwa ndagoca Ngai, tondu kira kiratanga ni tuthi meet na mbeca cia mabundi na nginya icio Ngai ni aku provide. Niguo. Ugire kwenda kuona atiriri, kiria kirabatara, kiria tumire ndwike MC mathiko-ini maandiko ri. Na ngitongorio ro wega ri, na ngitwika transport manya muti mundu wagire ngari, kengwire nginya macoka Nairobi. Mari gicagi matari Ngai no ndamethere ngari cia gucoka na cio mundu watigirwo ku. Aya. Mundu wari gicagi wokite mbere. Waga Ngai no ndamwetheire ngari haria aratakwa na magicoka na ngireho ni aratakwa muno ku a William a mutungatiri Sira wa Mukere twena oku ni mandwarire nage marathime muno na twina thire wake na Sira ni ahunjirie githomo niguo anjira mutungatiri wa Peva Reverend Bishop witu mbaba witu ni aracoka na njira ni agucoka ni aracoka nditugwetire muno ucio ni baba witu niguo rucio ari ho ucio ari ho ruginya kiratu ndingiohora yake ni baba handu ari ndiaragia muno ni baba witu ni aracoka guku ringi ucio ni baba witu kabisa riu gona kuga atiruci thayo wa Ngai niguo turabatara na bau gatiriri mutigetangage ni maundu na igwa kero kiambe tugatwerwo ikrai mukenete hindi cio ciothe ugoro ciru cia matarika na stress nikio tutheka nginya tukuirirwo niguo nikio tutheka nginya utahitwo Paulo augire na nie ko Paulo akoragwo guku thiri ingiamwiriria ngure utika mutimia thina gwa ndarenda mundu thina ndenda mundu thina ndendaga augaga hindi iria kwina thina ri ndekoraga ngitheka haleluya na riria kurarirwo ndekoraga ngitheka amen na riria kurathekwo ngarira amen ucio ire ti mundu ucio ni mundu tatwana riri akioi loina wakioi ni wanyu we ti wagwi anga ni wanja no inete rwimbo ru ni ndioi ruria ruinagwo atiriri maundu opposite maine tuoniriri ni kaka mandwati ni kaka wikage maundu opposite ucio maundu riria kurarirwo gatheka ni kaka mandwati oguo riu andu akuria gicagi ndu ni kurira mariraga wera wahang'anagia ni ndang'anagia na andu ameguthie ingira ngari ino ingira ino na ndakinya hagitwika MC mwega muno marigagwo uyu MC githetiwe muku na ndio kwiriirwo koguo ureka ta Paulo nike ndikatire andu mararira no ngongitheka hindi andu matari na thayo ri
ngakona guo my brother hindi o mahotetwo mararira ku nie makaje ni ukuhota gutuika MC ngamera wega muno na tuina no ndainire ku no ndainire nginya tuhu mutheri uria rwakwa ngirugaruga na iguru Toto riri no ni yahono kumoneka ta matari sawa thayu ni reke na tikwenda gwitu ni kurekereria muturire ya ukawekira gia ya free ugathie na gravity kabisa no ti horo wa gwitindaga atenjikite gia nditu cia miambato nginya thio konanagia nginya nagia ikaraga imukenete hindi cio ciothe na ni mandiko mau ga Philippines ona wararira kena ona kwahutwo kena ona muthira kuhutha ruhi kena no kai hau ni haritoi no ya mutimia ndateithirie ahuragwo ni muthuri o muthenya ngimura wona kugutha ruhi rutheke piu utheke ogwethi tiko moyengesa da aguthirwo rumwe agitheka muthe akimwiro yake na kayunga ni aragurukire agitiga nake ona athekete kiambia gutheka wakere ngithie hindi mwe ngimuteithia ngimahoro mwe ngimahonoka wega ucoke wirire kwihurio na roho ugie na thiomi wono kagukutha kauga rima katarabazeka nindo maguti muno ikugutha kigamba goguo kada nyomo erekereria bara tumatiro kore na watumia ngefani murumeti muhonoku wona i murefi yoke murefi nyumba riu thaicio he murefi nirio nawe wikarumu karia waniriire mwathani ngoma ni yaingira ucio ni urimo tocio aja ti urimo tocio ukonaga riu ta kihonoko kirakuo wana aja ti urimo tocio ni ukorona riri agoka akagukiria maoini akugutha uru muno uguthite kiogwe hau thi ni ukorwo na ugi wa muikarire no uci atieritwo kanitha-ini kwa ate hoyagire ngoma yoka no yaingira tha icio tha inya inde hatire ngoma ingire muthuri guo ndwere mati uyu guo ni muthuri waingira ate athia mbere na ndiui woi Jehova daimono ria akwa ni aike ate agothire iteka mo ukugutho ukirio hau ukugutho ukirio ahorirwo erogotaga tondu ni urimo wina guo urawigira ti ngoma ndacokire guthoma kanitha iyo ringi na ni Paulo uga atia atumia mathikagire athuri ao one murefi o to uri ungiathikira Kristo niguo ugu urathikira Kristo kamutungatira ri no kamuhoya ri uyu mwathikire the same urathikira gwaku ri ndugatwe ni urathikira tondu mutumia ageire gwathikira muthuri o turathikagira Kristo nake muthuri athikire Kristo niwe riri mutwe wa muturume niguo riri wa mwathani niguo nake mutimia ri mutwe wake ni riri wa muthuriwe uguo mutimia abatie gwathikira muthuriwe o to ria angiathikira mwathani uguo muthuri abatie gutungatio wathiki ucio ni wathirire wathikagirwo wina indo waja hau ndiraria thuri muno tondu ndina andu aingi mahurukite ohoro ni stress ndina waingi ona hari umwe muthuri wa naku gwitu ahurukite ohoro ndirero muthuri ngania ri ni ahuruka ohoro ndendauma murwaru ni cukari wa bata iguru abia ngoma tondu muthuri twa nake niwe bia na mbia kwanja thuri atwana kona guku ni magacoka makainuka gicagire matiretiria niguo tondu urakorwo urathukumira Nairobi ugatiga andu gicagi andu ona matikui wega uhana mugeni nima wona undu ugiukaga na ugathie ukaga juma ugacoka sande hwaine andu amatikumenyaga ugu mutimia ucio watigire ri ndugu yake ni ng'ombe na mburi na nguku na twana turiku tu riu ni hindi iria ukainuka gicagi wa harari wakora andu mutamenyeranite gutire na board mutiranyitana mutimia aramenyete gutumagirwo mbia oinuka hau nduri kindu riu uikarite hau maratigwo hau maikaria mianga mutimia akaumira tauni kambe hari mujire gukora handu atungire tu twake tumite Nairobi makagira kimukawa ongera chava cienge ya brown rehe mitura rehe kina ngimoja tiriri mutheka yeku makija aenda ku muci utigira gikamai kai ndamura andu nge airetu akwa riu no kuria mara na ni makuruga marikia kuria macoka makahingura WhatsApp riu kuna tuindo
makinya muciĩ makinya muciĩ makiria hũnu kiria hũnu muthuri agatigwo agotigwo hu akarie na ndakuria we kari kigutararuo nduragio tari mbia muthuri utari mbeca tari mugambo ni mbia riu muthuri agikwa utari mbeca ndwaragia ukiraga ki ndena muini umwe wigatu muno muini wikaine piu aranjirire hindi mwaharite mutimia akaigagira thaa 4 cia utuku na thaa 5 na ndangimuria kureuma tondu we nyumba no ndari mutu iwe nyumba no ndari mutu no mutumia ni oka naguo koguo ndangia ungiaria kina weteria riki ngimero kuruga ya thuri ngai amuiguire oguo thayu uyu ni urabatara kurorwo na rumene mathirite ruci na marathira ni tondu we wecirigie ati ni wacokaniriria mukaria nake wacoka wainuka kuo ahara tondu makona kwisha urehe thina haha kai uragira oguo ari mororagi ikara hau tukurie ikara hau tukurie ndabura muthuri ni athuri amari kwa baba mokaga mwekirira akagwa ndarenda kuria nyama ni andu gaba ni nyama ndakoragwo wendete na niki akoragwo arĩrĩire kambe nuthu agacoka agoka nakuo kana mahu nuthu ai na ndangĩrĩa akauga ĩkĩra ciana rĩu mũkona mwendete mũno ĩkĩra ciana mbohe ciana irĩ ihũne nĩ gathuri kena nuthu mwĩrĩ nĩkĩo karauga mbohe mũrĩe nĩ moĩ kwĩrora bathuwa thura twekuo tugakora wendo ngi wina urimu ugathi ukagaindo ciothe ugacoka ugekwa ni wainuka nduri kindu muthurume utari mbia ndakoragwo na mugambo uina niguo thauti ya muthurume ni indo utari na indo nduri thauti niguo uguo rume othe haria mai na kionjega nginya hunjia tiga gwikaga hau kanitha-ini wete ureherwo cai na kibuyu tuweteria ciriko mahoere umagaro karute wira niguo nduru wina family irakubatara wina mucio urakubatara mucio cio atahwo keyboard ri na atahwo indo ri angira na kibiacara giake kiega ri kana kiwira araruta ri ndangira ingirite haha niguo corona nwe tu affected ona ithui acirika matiri maracokereria ungithaka hawe muhunjia ni gukwa ni depression niguo ni gukwa ni stress na nikio thire ugatha uria mwega no uri ma kuri Kristo naguo tha wa Kristo wonekaga na ki kuri maundu marehaga thayo ruci taru ngikira uguo menye nyumba ni urihite ri kanitha ni turarihite iyo ri kana kari thukuru gatingitumwo mucii ri maundu ni makuheaga thayo muno no kahota gwikara muturire mwega riu ahunjia aria turihokete makanitha tu madamu thaitha kwagio tuko turi ara virusi tuikaraga nyumba-ini ya Ngai turiage ku no ti matuko maturi nima matuko ma ni maritu ni harabatara nayo thie wihangie na haria nigetha ona kungiuma guku ri ni yakwa kanitha nduracokereria ndirari kuo Sunday kanitha Nairobi na gutire kuroka andu niguo andu matire maracoka riu ta njira andu acio korwo nio turehokaga na riu twina ciana cirĩ cukuru ungiriha atia nima wona uguo kirete kwa ni atiriri thayo arume twitikire ti kwega kwina mbu na muthurume wothe umenye ona ungihonoka uyurie na roho utai kindu mungu no thiome ni ndaragirio ni araika utari ona magoka nyumba makamurike kaihura utheri no marenda thire kwira waciru wakwa wa mboi witu mwendwa wa nie ngithie kumwira madamu hindi o hatikire gya kuria tutigro turaria ndamana tumbire tukare wega iguru ngimwira araika magucerete utuku majo ya garathimwo majo ya gatonga ndonia ndora turehaga kimarugite hau ri ana ndiro kimakarugitwo hau mona ni ngiikarire muno ri ngigwa njira ria ngimeyo gako ujererio ri muha tido kijo araika haha ni nyumba ndurihite ici ni cia ati ujererio ri muhau urarona wina uri muingi muno araika moka maguteithia na ki riu gukirigira athuri ri na andu itu ri thayu naguo ni gwethwo wetha niguo na no nginya umenye maundu maria matumaga thayu wage tondu wa mbere kuhara ona ukiendaga kugia naguo ruci niguo tukiugira ndiondi hau marango-ini eke tumainire thayu ngoro-ini na amen o riu kwa na urore kana hari mundu uratugeithia hau ati thayu ngoro-ini ucio niguo turetha thayu wa Jesu biu niguo onekaga
ikaro mitambo-ini ya Sky Cable TV kou nikuo tuonagira maundu mega ona guku by the way no kuri thayo wakuo mvio ona guku no gukiri thayo wakuo guku gugwitwo Sky Cable TV ni gukoragwo na thayo ngoro-ini ucio niguo twahoya no riukio wake ni tondu uguo niguo kwagiriire niguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku nituge thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku thayo ngoro-ini thayo niguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku nawe mburu wa ithe witũ ũgũkiuga atĩa tondũ Jesũ araiga nĩoĩ ciĩko ciaku araiga ndũrĩ mũriũ na ndũrĩ mũono nĩ kaba ũyũ kana ũhone tuge thayo ngoro-ini thayo wa Jesũ nĩguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku thayo ngoro-ini thayo nĩguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku thayo thayo ngoro-ini thayo nĩguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku thayo ngoro-ini thayo nĩguo ndahoya ngoro-ini no riukio waku thayo wa Jesũ Kristo ucio niguo turamuhoera ngoro-ini cianyu tondu ni turageria gwetha mathayo kuri andu tugakora ni gutuhinyiriria maratuhinyiriria twetha thayo maundu-ini mangi tugakora no kuhinyiririka turahinyiririka no thayo uria wa ma na uria twerirwo ni maandiko wonekaga kuri Jesũ Kristo ucio niwe uheanaga thayo uria wa ma ndirenda tutirihe muthenya wa umuthi ndirenda tutirihe tabarire no itu ya menya ma tondu guku twaragia ma na umuthi tukwaragiriria horo wa thayo na nikiona rwimbo tondu ni rugicokagia thayo ri nikio twamambiriria na rwimbo na twamahingira na rwimbo tuma na mundu gwitwo Bishop Gitonga Bishop Gitonga ni agukwira kuri ahunjagia acoke akwire bye. Hallelujah. Thank you. Mwirori witu na murumiriri witu wa Sky Cable TV niguo gacokia ngatho ne uturumagirira tutikuaga undu ucio ona uhuthu tondu gwikuru kungi ungithire kwirorera no atua itua ukurumirira Sky Cable TV na ibindi citu cia menya ma ni turacokia ngatho muno hariwe ngoragwo kuria Hunters Kasarani. Thank you. Na tucokagiria ngatho kuu ungiuka Ugiuka Kasarani Hunters niguo tukora kurusi njira mundu ngigira ngari Nairobi uigire mabathi metagwo 17B Mwekisako umire kuigira Hunters niguo wakinya Hunters hendo nduthi makometeire mundu hau mero enda guthii handu hetagwo 680 maukore hau kanitha-ini
na kanitha witũ nĩ maũĩ ũrĩa hau barabara-inĩ nĩguo ũgĩkorwo wĩ Gĩthũrai-rĩ ndũrabata gũcoka Nairobi nĩguo Gĩthũrai ndũringe magũrũ nĩguo ũmere okorwo mũndũ wa nduthi ndũmwendera bridge-inĩ ya Mwarimũ bridge-inĩ ha Mwarimũ ũkore hau ningĩ ndĩ namba ya thimũ Rũci na namba yakwa ya thimũ nĩ 0728 71 3364 na mbeo ngĩhũrĩra nĩ tũkũnyitana na nĩ tũkũhoya hamwe nawe nĩ hoyagĩra andũ thimũ-inĩ Rũci na maũndũ magekĩka nĩguo na nĩ ũcio ngĩhũra thimũ ĩyo nĩ tũkwaranĩria kwa andũ mahũragĩra no kũrĩ mũndũ ũhũraga akanja kwendaga kũmenya ũguo kana ndĩ ngomire ũcerenda kũmenya kana nĩ ũkomire rĩu wahũra thimũ tafadhali hũra nĩ ũndũ wa kaũndũ ka bata ũrĩa tũkũhoe hamwe ũrĩa tũrute wĩra hamwe ningĩ rũciũ no wakĩigua nĩ ndĩrahakana na gũkũ Mũrang'a kũrĩa Karũgia na nĩ ngire mũndũ ngũrire tairo rĩu thimiti ndikĩrĩ thimiti na mbia cia mabundi ũngĩnjenda ndagũra thimiti mĩhuko ĩrĩ Rũci ona nĩ ũragũra ĩrĩ we nĩ ngũgũra nĩ ũndũ ũcio kĩrĩigua nĩ atĩrĩrĩ na mbia mĩhũthĩre na kaũndũ kau kega kaũndũ kau kega no ndĩkũria kana nĩ ngomire akaja guaka iya ndukomaga tene akaja ndu ndugia kugaga akora kumenya kana nĩ ngomaga tene ũguo no nyende ũnjire kaũndũ kega na Ngai witũ akĩrĩ mwega Rũci na tũkũhoera pendwo ũmũthĩ nĩguo tondũ andũ aingĩ Rũci matirĩ na thayũ kũrĩ makuĩrĩirwo na kũu gĩcagi family ĩmwe ya metagwo nyina Gĩcũkĩ mũthuri witũ ithe wa Gĩcũkĩ wa kũrĩa Karĩndĩ nĩguo nĩ arahurũkire mũthenya wa Saturday ũngĩ ningĩ mũthuri kwĩna thĩna arũme nĩtũndũ arũme tũgĩe gũcaria thayũ tondũ arũme kwĩna mbu arũme kwĩna mbu na arũme memenyere kũha mũharĩrĩria ũngĩ mũru ũngĩ wa gwetagĩra ciana cinũkio cihoe mbeca nĩguo gũtiganĩria hau na mama nĩ akuoywo nĩ ciana oke nĩ obia rĩage mĩgate ya blueband ũkaragia mĩanga gĩcagi ũtigwo gĩcagi wĩkaria mĩanga ũguo arũme mamenyerere mũkũrĩre witũ Rũci-rĩ tũkũreka mũkũrĩre wĩna indo ũndũ ciana ciroka nĩ ciakĩrehe nĩgetha cirathime na cikiuma harĩ ikauma na kĩndũ nĩguo nĩ twanyitana ũguo arũme twĩmenyerere ningĩ mũtũrĩre ũyũ Rũci kwa tũgira atĩrĩrĩ ndũrĩ maũndũ maingĩ ũgatiga maũndũ matatũ ũndũ wa mbere nĩ kũrĩa wa kerĩ nĩ kũnyua wa gatatũ nĩ gwĩkenia ũguo batiĩ kũrĩa na kũnyua na gwĩkenia ũngĩona ũndũ wothe ũrakũhia gĩkeno ũũrĩre ũrana magũrũ ũthiĩ kĩndũ gĩothe kĩrakũima gĩkeno kĩeheragĩrĩre arata matararehe gĩkeno na thayũ mehagĩrĩre ũguo kĩraingĩwa atĩrĩrĩ thayũ nĩ ũcario no thayũ ũrĩa mwega nĩ wa Kristo ningĩ arĩa hothe hatarĩ thayũ nĩkĩ ũreka kũrĩ marakuona tondũ wa kanitha nĩ kũrĩ mũthuri ũrahurũkire nĩ wa kanitha tondũ kanitha nĩ ũramũkĩrĩra akwenda wakĩnja kanitha nĩ ũramũkĩrĩra nĩ kĩigua nĩ akua ndũthame ũthiĩ kanitha ũngĩ korwo gĩtinda hau gĩkuo nĩ kanitha wagĩkuĩrwo nĩ Kristo ndũrabatara gĩkuo kĩngĩ ndũthiĩ kwa mũtarata kana ũthiĩ kũndũ kũngĩ rĩu nĩguo atĩ athuri gani gũkua atĩ nĩ kanitha Kristo nĩ agũkuĩrĩire na akwĩra gĩkuo kĩmwe gĩa kũigana atĩ he gĩcigo tũtanaina atĩ anga waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro orio ngĩrĩtwo ũhoro wa kamere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro ngwatanĩro yaku na Ngai ĩrũre ũkenagĩre ũhonokio waku ta mbere waigua mũgambo wa Jesũ ndũkomie ngoro thayũ ngoro-inĩ thayũ wa Jesũ dawa ya ngoro-inĩ na rĩũngio waku thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo dawa ya ngoro-inĩ na rĩũngio waku witũ gũkiuga atĩa tondũ Jesũ aroiga nĩoĩ ciĩko ciaku aroiga ndũrĩ mũiyũ na ndũrĩ mũhoro
Baba oyo he Bana ohale Dayo Baraine Dayo Egwadaya Baraine Dayo Kyawaku Dayo Baraine Dayo Egwadaya Baraine Dayo Kyawaku Ito na pasa gitoga utikige turenda. Turenda thayo. Turenda thayo. Ithe no thayo turenda. Amen. Koguo anjira ndathie kanitha ndaga thayo ri ni hame. Comoka. Gwaku kwarehe thina ri. Andu ha gweterera muragane na mutimia ri. Kanitha ri. Kiura nduruge. Kanitha ri. Ona hari undu mode ndeirire. Ndigetuku lokania ringi ati ndi wika ati ndute wira ndi wika no niguo gitumi ni giki kanitha turi aingi niguo nona no mucie gwakwa ni ndoretwo iguru ndi wiki na wina twana ruci tare mundu ungi twitaga mami no we no kanitha-ini ri kuri na acirika aingi exactly nona uyu agirire ni arute kawira gaka uri ungi gaka uri ungi gaka no gwakwa ni ndoretwo iguru koguo ndauga ati ngutiga gwakwa gutarikite maundu ngeke kanitha-ini ri au ndaugire acha the responsibility habere ni we ndi ciana ciaku family yaku na mutimia yaku na reke tuma wone ni tulaga mutimia yakwa muno na ngala ciana ciakwa muno tondu riu nuona andu matio cokete kanitha ndu matio cokete kanitha mutimia twe nake na ne oranyumia matira ciana ndo ingihingite thukuru cioke cinjikire hinya ciana ciakwa cinjikire hinya tondu family ya bata tondu aya ngothe ni mathiaga utiga gora mutimia yaku na ciana uguo njiraga arume aba wende mutimia ucio biu enda ciana icio biu enda family yaku biu tondu yo ni ugitigwo utiga ukondu wa kanitha ni undu wa kirithehera kware hethi na coka gwaku ona wetu tukukania kuo ri renge ni irumi ndunyona na kira no acirika atikiria kiretu ndunyona na keyboard gwakwa nyumba nigetha mungirehe bara kanitha ri Ndiye na ciana ciakwa. Iyo niyo kanitha ria nene. So rutige kwikira stress ndu wa maundu manini. Ukehethera thayo gwaku nyumba. Na keyboard yakwa. Kanitha kwarehe ngahia. Ngacoka gwakwa nyucie. Gwakwa mucie kungirehe thina. Ngathie kirima iguru. Reke tukirikie. Ngacaria kana mwathani ni tukuonana. Aya thayo. Ruci bitu. Mwira ni atera mwathani. Ikanwa hetha. Au kwiroka wewe rehe. Ndakanjoe. Akoige mahali pe mapopo. Kanjoe ruci. Geni hoere andu nigetha njoke ngutigio gitiriha reke tuhoe mwathani tho wa maroho maitu ndagucokeria ngatho ndagutia Ngai nitwacokia ngatho ntondu wa gutwarira iguru ria thayu na riu twahoya utuhe thayu ngoro citu muthamaki uri tha mwirori witu Ngai ni njui nwakorwo atari na thayu kuri makuiriirwo haria mucii ni kuri andu moritwo ni andu wao ni kuri andu mahinyiriirwo ni mathina ma muhuro wa riua ndaria thayu gwaku nyumba ndaria thayu gwaku wira-ini mitambo ya Sky Cable TV twaria thayu wa Kristo na twatakathira management yothe director itu ni twatakatha Grace Mirera thayu gwaku mucii twatakatha thayu thiini wa micii yothe na family yothe ya Sky Cable TV thiini wa ritwa la mwathani Jesu TV no twahoye kure mwathani ethi na mbere ya bana ndikanagwe rohora wothe uguithagia turugo torio na thakame ya Jesu reke TV no ture Ngai nake mwori witu mwathani muhe thayu wa ngoro thayu utangihanwo ni kindi gia thi thayu ucio niguo ndagutigira thiini wa ritwa ria Jesu twanacokia ngatho amen. Thengio muno mwiroreri wa Sky Cable TV Kenya. Amen. Guku nikuo tuonagira thayu. Itura riri ria Sky Cable TV Kenya. Nikuo ngiruta thayu tondu nikuo ucemanagia na andu mithemba na ndirenda nigetha turikiririe na Ngai wa muoyo akurathime nie ngetwo Rose Praiser njugaga am God favorite material. Amen. Yeah. Thank you. Shalom. Shalom. Ndakugoca baba nekundathima ndatara irathimo ciothe ciakwa
wakwa kimwe gwa kimwe wene wenda mwihoko arucio rwakwa na woigondo ni oingagia kuna ndukigaruruka moko makwa baba ni marathimite kiria giothe ndĩhutagia kuna na gĩgũtherema ona magũrũ makwa no marathime harĩa othe ndĩkinyithagia ndendakae gwatĩra na kuoire baba ta Jabezi ndamenya njiarĩtwo na thĩna ona ngarerwo naguo ũgĩũka kĩa mwĩhoko agũgweterera ndiagĩte kuona kĩmenyithia atĩ nĩ ũnjĩciragia moko makwa baba nĩ marathimĩte kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia kuna na gĩgũtherema ona magũrũ makwa no marathime harĩa othe ndĩkinyithagia ndendakae gwatĩra kubagianire na muraika na nĩgũgũkĩa agĩtiga mũrathima akĩmwĩta Isiraeli mũndũ mũrathime ona niĩ ngarũrĩra rĩtwa njĩtagwo mũrathime moko makwa baba nĩ marathimĩte kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia kuna na gĩgũtherema ona magũrũ makwa no marathime harĩa othe ndĩkinyithagia ndendakae gwatĩra mathira na Jakubu nginya kwa Labani mĩaka mũgwanja na ndoimire kũu ũtheri aumire na tumierĩ ciana na mahiũ ndĩmũrathime ona ndatuĩka ngombo ndikauma ũtheri moko makwa baba nĩ marathimĩte kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia kuna na gĩgũtherema ona magũrũ makwa no marathime harĩa othe ndĩkinyithagia ndendakae gwatĩra ndeithia niĩ ndĩgĩtaũkwo Josefu amũrathime ndiri agatuĩke ngombo Jakubu amũrathimo rire Esaũ arathima Iburahĩmu agĩtigana na Loti moko makwa baba nĩ marathimĩte kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia kuna na gĩgũtherema ona magũrũ makwa no marathime harĩa othe ndĩkinyithagia ndendakae gwatĩra rĩu tondũ ndĩ ngombo gũkũ ta nyambararia njũrĩire Esaũ kwa Labani niĩ ndingiuma ũtheri ndigithania na Loti niĩ ndigacoke thutha na ndakinya irĩma-inĩ baba reke thiĩ ngathereme moko makwa baba nĩ marathimĩte kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia kuna na gĩgũtherema ona magũrũ makwa